Thank you muroreri wa Njata nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Na tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno kana twĩna ndereti njega mũno ya gũteithia mwĩroreri wĩ haha wĩikarĩte. Tũraria ũhoro wĩgiĩ iroto iria hihi wanakorwo ũkĩrota kana ũkaigua mũndũ wanyu anarota kana ũkaigua andũ mahũranĩte kana ũkaigua kanitha wamũkanĩte nĩ ũndũ wa iroto. Nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakorwo ngiuga atĩ tũgĩthiĩ na harĩa burĩki, wanaigua mũndũ nĩ arota na mũndũ wakuire tene, wanaigua mũndũ nĩ arota akĩrĩa nyama, wanaigua mũndũ nĩ arota agĩka atĩa, iroto icio ciothe wanarota, iroto icio rĩ tũratarirwo nĩ mũtungatĩri wa Ngai cikoragwo ciumanĩte na roho ũrĩkũ? Imwe nĩ cia Ngai kana nĩ cia ngoma? Na nĩkĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndanakorwo tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo ngĩrehe andũ tofauti nyingĩ mũno. Ũkaigua mũndũ akĩndarĩria Martin ndĩragiagwo nĩ ngoma fulani, hena ngoma arokaga gwakwa na kiroto ageko na kiroto. Rĩu ndenda nginya andũ acio ũkorwo ũkĩmathathaũrĩra, okorwo nĩ ta bamĩrĩ te ũkorwo ũkĩmathathaũrĩra, ũkamera atĩrĩrĩ we ngĩkorwo waguire wakoma guoka kĩmũtha kĩu ũgũtũtaragĩria gĩa koma nawe rĩ watuire ũyũ nĩ kĩroto kĩa ngoma. Nakĩo kĩroto gĩkĩ kĩa ngoma nĩ kĩrabatara gũkorwo we ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ gũtaũrĩrwo ũrataũrwo na njĩra ĩhana atĩa, ndũgagĩthiĩ kwĩrwo maũndũ megũgĩtũma nginya ũkue ngoro na wone hihi Ngai nĩ athũire, kwani mũtaũrĩre na mũikarĩre wa iroto icio. Na nĩkĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thengiũ mũno Martin. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa ũrĩa ũngĩmenya kĩroto ũrĩa ngoma arehaga iroto. Na he ũndũ ũngĩ itekugĩte wa ngwatanĩro ya ngoma ũraga arehaga kĩroto gĩa kũra ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũ-accuse. Nĩ gũ-accuse mũndũ. Gũ-accuse nĩ ũgakoraga nĩ ũkonio mũndũ fulani nĩ arakũingĩrĩra, rĩu nĩkuo kĩroto kĩoka ngoma akũrehera. Rĩu wona mũndũ ũcio ũkaririkana mũndũ ũyũ nĩ ahũraga. Nĩwona? No nĩ kĩroto ũronire. Rĩu nĩ kĩroto ũronire. Iroto nĩikoretwo mũkĩhĩtithanio na mũrata waku ũkona mũndũ nĩ arahũra mũno mũgatigana mũkagera kũrĩa rĩu. Yes, na Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo. Na no nginya no Martin nĩgetha tũingĩre ũhoro wa iroto icio wauga rĩ, no nyende kuga ũndũ ũmwe. Kĩroto gĩothe mũndũ arotaga agĩrĩire akĩbĩci na kiugo kĩa Ngai, no nginya ũgĩthime na kiugo. Gũtirĩ kĩroto kĩagĩrĩire gĩthiĩ nja ya kiugo kĩa Ngai. Na no nginya ũndũ wothe ũgeka na kiugo kĩa Ngai, tondũ Ngai ndahũrithanagia andũ erĩ. Ndigwĩciria kĩroto no gĩũke kĩa Ngai kĩhũrithanie, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kĩroto nakĩo gĩoka gĩkauga atĩrĩrĩ tũrũe mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kĩu ti kĩa Ngai, ti kĩa Ngai. Rĩu ngwendaga kuga atĩ andũ nĩ marotaga, tondũ nĩ ngwaria ũhoro wa iroto, na ũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu 7 mũhari wa 13 na 14. Daudi arauga atĩrĩ, Ayubu arauga atĩrĩ, reke hutie tu kiugo kĩu. Reke hutie kiugo kĩu mwĩroreri, tondũ Martin ndauga ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kũmenya kiugo na nĩ mendaga kũmenya nĩ hau athoma. Ayubu 7 mũhari wa 13 arauga rĩrĩa ndoiga ũrĩrĩ wakwa nĩguo ũgũtũma nyamarũke, atĩ kĩrũmia nĩkĩo kĩngĩ horeria kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, mũhari wa 14, hĩndĩ ĩyo we ũgakĩmakagia na iroto cio nĩ ngoma, we ũkamakagia na iroto ũkandua nda na cioneki. Ndakwĩra ũkonio mũndũ mũna agĩgũtheca na kahiũ, ũkonio guya brother agĩkũraga, ũkonio your sister nĩ aragũtwaria kwago, kuga mbu ũgĩitwo, ĩyo nĩ ngoma ũgaitwo ũkauga nona spirit he spirit ĩyo nĩ daimono yenyewe, ũkomete ũkaigua he kĩroho kĩroka gũkwĩhinyĩrĩria kĩingĩre harĩ we, ũkageria kuga Jesus na kũu thĩinĩ Jesus ũgakora uga Jesu makame cianoka gũkũ-attack no ũkahotana. No Martin kengwe ĩyo ĩkorwo daimono specific ĩgĩũka gũkũ-attack, ũyũ ti kĩroto-inĩ yũkaga live, ĩyo nĩ daimono ũka spirit-inĩ yaku. Rĩrĩa ngoma ũkona yoka kwĩhinyĩrĩria harĩ we na nĩ yaingĩra, mũndũ ũcio no nginya onje. Ĩtagwo ĩingĩragia infirmity spirit, ũkagĩa na heaviness spirit yaku ũiguaga ũkuĩte mĩrigo. Na Martin no nyende kuga nĩ ũndũ ngoma nĩ yatakaga andũ. Nona ũrĩa mũndũ okĩraga anogete kĩroko na uma tarĩ kũrĩma ũkũrĩmaga. Nĩwe maandĩko maugĩte kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakĩa gĩkeno. Iguo. Nĩwe maandĩko maugĩte atĩ tha cia Ngai korwo ciĩ njigũ o kĩroko. Nĩwe mũndũ agĩũkĩra kĩroko ndagĩrĩire gũkĩra arĩ mũnogu. Atĩ ũgokĩra ũgaikarĩra gĩtanda nginya ũkegũthagũtha haha ndagĩka 30 nĩgetha ũigue kĩhuri tũkĩrauma nakĩo. Na ti gĩkondoro gĩaku kiuma kĩũru. Ti konio gũkomeire.
Nĩ kũmaanisha spirit yaku nĩ yarutithio wĩra. Nĩ ataka no kaigua ciande unogete. Nĩ to gũkuĩte mĩrigo ũtukũ. Ĩyo nĩ kũmaanisha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wĩna connection handũ hena kamwanya ngoma rakwa ataki na njĩra nene mũno. Mũndũ wa Ngai agĩrĩire gũkĩra mũnogoku. No tu gũkĩra ũnogete tauma kũrĩma. Nĩkĩo Daudi Ayubu arauga atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ we ũgakĩmakagia na iroto na ũkandua enda na cioneki. Cio tuko cioneki ukona kĩoneki. Ũkaigua kĩndũ kĩu ti kĩega. Na wagĩrĩire warota ũguo gokĩra. Rĩu rĩ niĩ no hoe thiĩ kũrĩ iroto. Cio nĩcio twetereire mũno. Kĩroto kĩa mbere ingiuga rĩ. Okay, iroto nĩ nyingĩ cia ngomo ngenda kũmenya. Kũrota na mũndũ mũkuũ. Tondũ kũrota na mũndũ mũkuũ ndauga tondũ andũ aingĩ mana ngora ona mũndũ akanjĩra pastor mũtungatĩri. No menya niĩ sister yakwa nĩ akuire no nĩ okaga. Okaga kanjarĩria tukaria nake ona mami nĩ akuire ona baba ona cũcũ. Niĩ nyonaga cũcũ okanjĩta tugaikara thĩ tukaria na kandarĩria maũndũ. Na no uguo gũkũhana njĩra. Nĩũĩ ĩyo ĩtagwo familiar spirit. Familiar spirit. Familiar spirit nĩ ngoma ĩgathiĩ koya mwĩrĩ wa cũcũ wanyu. Ĩkoya mwĩrĩ wa sister yaku. Ĩgoka kwaragia nawe. Na maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Koherethu. Kenda mũhari wa 5 atĩ mũndũ arĩkia gũkua athiaga na ndacokaga rĩngĩ. Kwa spirit yake ndĩagĩrĩire coke. Wathoma thĩinĩ wa Isaia 26 na mũhari wa 14 yugĩte their spirit departed. Maroho mao nĩ mathire na matigacoka. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũthoma no ngĩthoma nĩguo. Na rĩu haha maroka nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ngoma nĩ daimon yoyaga mwĩrĩ wanyu ũrĩa wakuire. He kĩndũ gĩtagwo soul tie. Soul tie especially ko nĩ mwambĩranĩte na mũndũ ũcio mũrata waku mũno kana he sister yako nĩ twaiguanĩte nake mũno. Kana cũcũ twarĩ ndũgũ nene mũno. Atĩ mũthuri wakwa turagokaga. Mũthuri wakwa twarĩ ndũgũ turagokaga. Iyo nĩ spirit. Ndanona ũguo na ngathi kũhoya kwa andũ na ngarega roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ maandĩko maugĩte mũndũ ũrĩa mũkuũ na ũrĩa wĩ muoyo matirĩ kĩndũ ona kĩmwe magwatanĩire. Tacokera hau. Tondũ ndanaigua na nĩ ndanareherwo story ta icio. Atĩ hihi niĩ ndĩrarotire anga my brother akĩnjarĩria, ndĩrarotire my sister twarĩ ndũgũ mũno akĩnjarĩria, ndĩrarotire aunti wakwa nĩ apacire no nĩ okaga tũkaranĩria. Ngauria mũndũ ũcio nĩ ũramenya ũrĩa ũranjĩra we. Matimenyaga. Na ngome ĩngĩaga kwehera aikare ũguo finally nĩ tondũ kwa ma spirit kũrĩa marĩ rĩ ũmenye spirit iyo nawe wĩ muoyo rĩ finally nĩ mũndũ aikaraga nĩ gũkua kuaga ũcio maranĩria nĩ magũkũdai nĩ gũkũgira mũikara ũkĩhingũrĩte mwanya maandĩko maugĩte mũndũ ũrĩa wĩ muoyo na ũrĩa mũkuũ they have nothing in common. Naigua maandĩko ũrĩa mauga atĩ acio nĩ gũkua makuire magĩthiĩ biũ matigacoka. Neo Isaia 26 mũhari wa 14 auga atĩa they departed nĩ gũthiĩ mathire maroho mao matigacoka. Na rĩu mũndũ tocio abati gwĩka atĩa mũndũ wa Ngai? Mũndũ ũcio nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo no ũthire kwa mũtungatĩri. Mũtungatĩri mũitĩrĩrie maguta akũhoere agũtigithũkanie. Tugaga ũhoro wa ancestral spirit maroho ma andũ arĩa makuire. Matini ngũria rĩ no ũkene roho ũcio ũgĩũka mũndũ wanyu wakuire ũkagũcerera. Ndingĩkena. Ndũngĩkena. Ũndũ ũcio ũtũmaga andũ aingĩ mage thayũ. Koguo kũrota na mũndũ mũkuũ ĩtagwo familiar spirit. Familiar spirit nĩ kuoya yoyaga mũndũ. Nyandĩkĩte haha atĩrĩrĩ every sorrow time. Sorrow time nĩ kũnyitana kĩ sorrow nĩ mwanyitanĩte. Koguo nĩ harĩ kamwanya wenda wagĩ ũthi kwa mũtungatĩri mwĩroreri mũtungatĩri waku ũhoerwo mũtungatĩri mũitĩrĩrie maguta nĩgetha agũtigithũkanie na maroho mau. Na ngũria atĩrĩ mũtungatĩri twanathiĩ bati-inĩ ĩngĩ. Andũ tacio family rĩ hihi no nĩ nyonaga hĩndĩ ĩrĩa mwarĩkia gũthikana twarĩrĩria hau mũno icio ĩkuo mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkia gũthikana rĩ nĩgetha andũ acio matigithakanio na roho ũcio rĩ angĩkorwo hihi mũndũ ũcio nĩ aroka mũno mũciĩ ũcio rĩ family ĩyo ĩbatiĩ kuoya ikinya rĩhana atĩa? Nĩ mathiĩ kwao mũciĩ kũhoerwo kana moke kanitha? Thengio nĩ kũrehe point ĩyo Martin. Ndaneka ũguo niĩ ona ingĩthi kũndũ mathiko gwĩ kũndũ thiaga na nditini ndĩrathikana no kwahoithio niĩ nĩ thiaga rĩmwe nga request ũrĩa gũtongoragia he microphone hoe. Ndahoya nĩ hoya ngauga mwathani ndatigithũkania family ĩno na andũ arĩa othe makuĩte gũtikanage na premature death maroho marĩa makuĩte matikanoke. Tondũ no nginya ũhinge mũrango ũcio ũthiĩ ũhoere andũ acio
na ningĩ andũ arĩa aitĩrĩria maguta ti andũ othe mathikanaga. Nguhe karũgano, reke heane karũgano kanini mwĩroreri. Mũhunjia ũmwe gũthiĩ ũguo akauga to no hunjagia street-inĩ rĩ, ng'ania nĩ arakuire reke ngamũthike. Agĩthika mũndũ. Nĩwe mũndũ ũcio athikwo spirit yake, familiar spirit ndaimonoire mwĩrĩ ũcio. Ngoma. Yoka ĩkamũkora kuma hwaĩ-inĩ ũcio kamwĩra nũ ũrakohire rũtha rwa gũthikana. Aya. Aha. Agĩirwo kwambindire ndakũĩ ũhoro wa ma. Rũgano rwĩkuo. Kwambindire mũtungatĩri ũrĩa ũitĩrĩirio maguta. Athiĩ mathikũria kĩimba kĩu. Gĩthikwo rĩngĩ nĩgetha ũrĩa ngomera ndĩgacoke kũmũrũmĩrĩra. Mũtungatĩri ũyũ wĩna mamũitĩrĩria maguta agĩthikũria. Ti andũ othe magiĩ gũthikana. Na mũndũ ũrĩa ũrathikana agĩrĩire akahoya. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũkuĩte spirit iria kũrĩa ciathiĩ ngoma ndaimono cioyaga andũ acio makuire familia ĩkoya thura ĩyo ĩgokaga ĩkamũgia family-inĩ. Na ndĩrakwĩra Martin family nĩ andũ mathiĩte nginya kwago. Ũraiga atĩa ona SMS cikiukaga hau kaigua atĩrĩ atĩ family naĩ na nĩ producer gũthekagia harĩa gwĩtoga thuri. Akanjĩra nĩ kũrĩ family atĩ marotire makirota makiona wega no mathire kwago. Nĩgetha mathi makĩre mũndũ mũgo iroto iria makirotete maragũrĩrwo. Andũ tacio nao makĩoete makinya magagĩthi kwago rĩ. Ũngĩmera atĩ mũtungatĩri. Na ningĩ ũria kĩũria atĩrĩrĩ. Ngoma nĩ arathimanaga. Ndarathimanaga. Aca. Tuga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Ngoma nĩ kũiyaiyaga. Rĩu ũngĩthi kwa mũndũ mũgo rĩ na mũndũ mũgo nĩ agent ya ngoma rĩ. Nĩ ta ũrĩa kũrĩ atungatĩri ama. Nĩ ta ũrĩa tũhunjagia kũrĩ ahunjia. Na kwĩ amwe matarĩ ama. Nake mũganga rĩ. Na mũrogi rĩ. Itima pastor kwa ngoma. Nĩma. Anabia maheni ti mapasta. Mũgĩthia mũkĩheagwo maĩ. Mũndũ akĩragwo thiĩ ũnyue maĩ maya ngoma icio nĩ igũthiĩ. Nyonia Bible-inĩ harĩa ngoma ciingatirwo na maĩ. Hatirĩ. Ngoma cingatagwo na rĩtwa rĩa Jesu na gwĩtĩkia Ngai. Haya, nĩ kũrĩ iroto ingĩ cioyaga mũndũ nĩ gathiĩ buriki. Nĩ kũrĩ iroto ingĩ cioyaga mũndũ cikamũtwara kũndũ mbĩrĩra-inĩ. Biũ. Mũndũ ũcio aikaraga kũu. Nake ũcio atĩa? Mũndũ ũcio agĩrĩire deliverance. Nĩ gũkorwo erĩgire kũingatwo spirit yo tondũ spirit cia andũ arĩa makuire ũkoya ũgatwarwo mbĩrĩra-inĩ ũgaikara mbĩrĩra-inĩ ũkona spirit yaku nĩ yathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ ũcio ndamahoya wendaga kũhona ndwagĩ gũthi kwa mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo ndangĩ ngoma ndĩngĩkũruta ngoma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrotaga akĩrĩa nyama. Nacio nyama atĩa? Okay, nyama no njuge nĩ maita merĩ. No ũkorwo ũkĩrota kĩrĩa nyama iyo nĩ kuga wĩ handũ associated na kwa devil worshipper. Kwa ngoma na he ĩndĩ ũngĩrĩa one ũkĩrĩa irio. Ũkĩrĩa irio nĩ kuga he ngwatanĩro fulani. Ũkĩanĩra na andũ fulani nĩ kuga nĩ fellowship. Irio irugamĩe ngwatanĩro. Ona arutwo a Jesu marĩanagĩra hamwe. Rĩu rĩ hau ha nyama ũbatiĩ gũthathaũra atĩ wĩta. Ha nyama rĩ ũngĩrotaga thaa ciothe ũkĩrĩa nyama. Nĩ kũmaanisha ndũĩ andũ akwa ngoma marutaga sacrifice ya nyama. Magakosa accident makaruta ma sacrifice ma nyama. Nĩ kuga he handũ we connected spirit yaku he handũ connected na devil worship. Na kwa ngoma nĩ wabata kwĩmenya no hoerwo ndiũ mũno rĩu anja tũrateithĩka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na nĩ gũikara ngĩkũrehaga mũno by the way nĩgetha ũikare ũgĩtũheaga ũhoro wa indo ici tondũ nĩ ithumbũrĩtie andũ mũno na tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ pati rĩngĩ tũgĩcokereria hau hangĩ nĩ hagũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gũkorwo gũtarĩ nginya kwĩ mũndũ ũrotaga kĩrĩa gĩtheri gĩtheri mũno mũndũ ũngĩ akarota agĩka ũhiki ũhiki nĩ tũgũcokereria mũndũ ndũkage gũthenga tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ tũrarĩrĩria hau iroto na ngwĩra tabarĩra gĩthima kĩa muoyo yũkaga nĩgetha ĩkũgune we mwĩroreri wikarĩte hau ũigua hinya waku nĩ wagire na ũkagĩa na ũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩkĩo ngũrehire mũtungatĩri Gĩtahi kuma kanitha wa CFF kũrĩa Don Home na mũhunjia wa bata mũno ũtaũraga cioto njega mũno nĩkĩo ndĩmũrehete tabarĩra ĩno na ngwĩciria nĩ ũrakĩrwo gĩteithĩka ndũkage gũthenga tũkuma oro rĩu break tũcokererie. Thank you.